Francis Ogolla akoretwo agitungata ta Major General Lieutenant General Francis Ogolla na komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ kuma o mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka wa 2018, no rĩu nĩ agathĩkĩtwo matonyo ma gũtuĩka mũnini wa mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ, akĩgathĩkwo matonyo maya nĩ President Uhuru Kenyatta hamwe na mũnene wa mbirarũ bũrũri-inĩ Robert Kibochi. Thutha wa kũgathĩkwo matonyo ma ngathĩ yake njerũ ya mũnini wa mũnene wa mbirarũ na gũtuĩka Lieutenant General, akĩoya mwĩhĩtwa wa gũtungata gĩkĩro-inĩ kĩu kĩa abitha wa kerĩ mũnene kũringana na ikĩro cia kĩmbirarũ. Swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Kenya, that I will obey, preserve, protect, defend this Constitution of Kenya and all other laws of the Republic, and that I will protect and uphold the sovereignty, integrity, and dignity of the people of Kenya. Ogolla oete gĩturwa kĩu thutha wa Franklin Mugalu, ũrĩa ũrarĩ mũnini wa mũnene wa mbirarũ kũhurũka wĩra. Ihinda-inĩ o rĩu harĩ mogarũrũku kĩheri rũhonge-inĩ rũrũ rwa mbirarũ marĩa President Uhuru Kenyatta akinyanĩirie, ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ kanjũ ya kĩmbirarũ ĩgĩtongorio nĩ Minister wa ũrangĩri Monica Juma. Oho nĩ ambatĩrĩtie John Omenda kuma gĩkĩro-inĩ kĩa Brigadier kinyagia gĩkĩro-inĩ kĩa Major General na komanda wa mbirarũ cia rĩera-inĩ. Omenda akioya ithenya ria Ogolla. I will diligently serve the people and the Republic of Kenya without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Well done. Well done.